Good. Thank you muno mwiroreri ugithie na mbere na kwirorera Inoro TV. Njorogwa Githinji ni akorarikia nderetio ya uigithia na wonjoria migunda-ini. Riu reke tuingire thiini wa ndereti ingi ya Ũrũmwe wa Kirima. Na thiini wa studio mwiroreri twina mheshimiwa Ngunjiri wa Wambugu akoretwo ari mubunge kuria Nyeri town. Twina ke rucine ruru mwaka uyu ndokite Inoro rucine nigetha turanie twiha na turorete na ko mheshimiwa Ngunjiri gaitheka rucine na karibu sana Inoro TV. Regi muno bona Kamau na ndirakena ni horo wa madirega guku especially mwaka uyu no ni ndrona nderetire mukoretwo mugikoro nayo na nirateithie muno na ni rundi njui andu a bururi na rureri rutu ni ruthikagiriria ndamageithia yako kio muthi kuma nyajiti na andu a Nyeri na ndrakena ndetetwoka kwa uhoro wa Ũrũmwe wa Kirima ni kindu kikoragwo kiguhiririe muno kuma tene tutanoka hari ndereti maini ya Ũrũmwe wa Kirima mheshimiwa uturo koretwo atia kwa hinda riu tari ya mwaka umwe na nuthu kuma andu a Nyeri town makwira wambe weka bureki kindu kia mbere ni njokagiria andu a Nyeri ngatho actually ni njugaga uguo ona haria hothe ndingithie kinyo muthi na mundu wa Nyeri urajigua twiriga ucemania nake ndimeraga uguo njiraga andu a Nyeri kwana kona andu ingi muno manetha opportunity ya kumarugamirira bunge na mati maheo opportunity teo nie ria ndathire rita ria mbere ni maheire opportunity ya kumarugamira na makihe miaka 5 na miaka 5 makihoera muno na makitukiana ngwataniro njega muno atukiruta wira muingi muno koguo haria hothe tucemanagia na njamba kumera thengio ni miaka 5 afu kama unijui ni ndarerirwo family ya Cristiano na ndimuhonoku ani nyendaga kwira andu Ngai ure wari gitini 2017 tukiingira no wari gitini 2022 na mifango yake ni mifango yake koguo ni ngoragwo njitikirite na ngaiganira ni uria gwathire 2022 na kuma hindi yo ni tukoretwo tugika maundu maingi ni ndagire opportunity ya gwika maundu makwa hanini ngiroraga bururi ugikura na kunyitira haria ndingihota ni undu mundu wothe wanaheo wigiririki wa gutwika ni aratongoria handu ona ungiehera gitiini wira waku wa guteithia no nginya uthi na mbere na gutungata tugitungata haria twakora hena gathina twakora mwana urenda guthie cukuru na ndari na ndahota gukinyaniria bia ciari tugeta arata tukamutwara cukuru na wira ucio turaruta tukinyitagirira bururi tukinyitagirira thirikari ona gikotire twacagurire njiraga andu thirikari no imwe ka ukahinda warikia githurano no nginya ugetikira githurano ni giathira ukanyitira thirikari no yo winayo nengigwa mukugwa inyuothe warora mheshimiwa Ngunjiri ihinda riu taria mwaka umwe na nuthu uthirite aya mekuo aya mamurutire inyue aya maingirire abunge uramona atia ndikwenda gukuoti nendo uria ciugaga no we mwenyewe wa mareti ugu na njira ciaku ri umonaga atia ni marageria ebe jugi uguo number 2 ubunge kumatene utire mundu ingira no uti cukuru ya guthie gutuka mubunge mundu athomaga aingira wira na mundu ari kuingira of course kuri andu mathomaga kahora kuri andu maninaga miaka 5 matari mamenya kuri mathire gwika bunge kuri andu mathomaga na ihenya na timu ire riho ari ingi ni marageria of course kindu kingi ndingiuga for the first time tutatuire tugaga andu ari ingi ni kuinuka mainukaga this time nitwagiria andu aingi muno especially kuma gitoro gya gatagati maracokire tamu ya keri na mwe marathi tamu ya gatatu ta icungwa na kiu ni kindu kirateithia ni undu nirona mutaratara ukirumirirwo ukona na nikio tuigaga ni wega andu magacokagio ni ukorwa taru agiko icungwa ndanacoka kio ngire majority leader atwikire majority leader ni undu one ni mugi na number 2 etamu ya gatatu twina majority leader wa kuma gwitu twina finance munene wa budget DD at second term arahiirwo wigiriki ucio ni wa mundu wa gucoka term ya keri kuko kona andu maragiri andu ya maigirire first term ni twahoya nao magi tengere ndu thina naguo ri no gukaina nako karathi riu twi hakuhi kunina mwaka na nuthu tukirikia mwaka uyu tuko tugithie tutigere miaka 2 na nuthu mundu wina mibango ni akwende bangi na ihenya muno na ni twamenya kahinda ni karitu gaka bururi no athira handu haritu muno na rimwe ni njuragia tuone andu aingaingi especially ya mebunge magitariria niki kirathi na mbere hau no hodegi maruta mahitie ndiria ndona mutongoria wa bururi President William Ruto na deputy wake Memiru Meiguru wa ngari kana me handu hangi ukona ati niyo marauma kwitetera na kweria ku explainira andu riu ni gutwikire yo niyo first line of defense ati utwi na mundu ungi
urauma kwaria maria kuga ihi na ni kuritu ni twarutire wira ucio muno thirikari yo ingi yari ho ya gutetera thirikari na wira ucio ni muritu na mundu ahuragwo muno ni undu urathii kwira andu kindu matarenda kuigua uthii kwira andu no nginya tuongerere mbeca iria turariha taxes ugakora andu makwira aca ni watuhinyiria mbeca icio mwatwaraku nowe ungikora niwe wacagurirwo ni andu akwanyu coka kuri andu acio kamataririe no thirikari especially mundu acagurirwo na thirikari ino we niwe agwo nukorwo kira andu turongerera mbia turamura muthie social health insurance fund ni undu wa kina turamura mute mbeca cia housing levy ni undu wa kina twakira makira nikio kiratuma wone thirikari ikihuru muno ukona president akihuru muno ukona rigathi akihuru muno deputy president ni undu ni makirire ni thingiuria maumire matena guoya mamenye githurano ni gya 2027 na giko ni ukuhurwo kahinda gaka hanini ri umira nigetho nawe woneke ni witikitie thirikari ino ndukomage na kuja mere muingi uria marekana gitumi kia mibango ria menayo no mweshimwa Ngunjiri warora ri nigetha ru tukendereti-ini ri ni urona ta kwina mwihoko wa andu gwikira mbeca muhuko tondu ndomira na guku matura-ini andu ni uraigua andu no gukaya ni njiriga guthi handu ngorio ni ndirona atia ngikimera ugikiruga irio ithindu giatagira ikihia no nginya ria beci ni urona ta kwina mwihoko ni tugacoka uria twari tene dio one uria twari tene ndiamenya ni tene ri kundu kwa twana kona tene njuru twana kona tene njega na bururi uyu witu ni kugimara uragimara haria turi riu tugitara miaka 60 61 tio twari tugitara miaka 55 tio twari tugitara miaka 50 ona ungirora andu aria ndigwa magitwo generation alpha andu aria tuna majority ya andu aria me Kenya thaici ungeja kumera uhoro wa tene no mariguo riu ndathikagiriria andu ni kuonaga mtandao-ini andu makiaria uhoro wa finya computer pata dollar riu generation ira twi nayo ni andu maraumira mundu agathondekaga TikTok gake akaumira barabara akahura video agikira bara na agathondeka bia nayo riu ni ngwiciria kiria kigutuma maundu magire first twambe tutikire haria turi tumenya tutigacoka na thutha number 2 kwina negativity nyingi muno he handu rendi twiriga kimuni na twaragio horo wa witikio bona kama ungikota na witikio ati ni gukwagira ona kungiagira mundu ndonaga haria turi thaici ni kuritu the economy ni nditu how do we share he mundu ngibicana na ati economy ni nditu no nigetha tume haha no nginya andu nao metikire kuruta wira more than usual rimwe ndirakira ndathikiriria andu kona ta metereire mundu ngiume na hau athondeke kana kaigwa tandu metereire thirikari kaigwa hena andu mundu auga ati tunataka serikali tufanyie na nie kiria kimakagie ni ati ndio kana andu ni mari mamenya bururi witu twathondekire bururi tugubatara tukarutaga bia nigetha andu mahote guthii na mbere kama uo muthi andu akuru ni marenda kuheo bia youth ni marenda kuheo bia atumia marenda mbeca aciria athuri no makoragwo na gathina no athuri ni marenda mbeca atumia ni marenda mbeca youth ni marenda mbeca andu akuru ni marenda mbeca twenda ciana citu cithome cukuru arutikari hiyo ni twenda gukorwo na mathibitari mena dawa na dagitari na nurses makarihwo wega badonire gwituka ni marenda guthie nja makero matikabe guthie ikare guku matiganite so nigetha tuhote kuruta wira ucio wothe no nginya tukona mbia turathondeka undu thirikari nigetha hote kuruta wira ucio wothe no nginya nayo hote kuongania beca magoti riu thina wa bururi witu ni uyu kuma andu milioni 50 arutuka ni population twina andu milioni 20 agandegwe ni 22 maregistered water voters kwa twina andu milioni 20 agima right mundu weka 18 muthi na mbere tukiugio na nduthuri ni andu me cukuru twina andu milioni 10 me wira handu kibarua kana wira wa office kana ki andu aria marihaga taxes cia kwirutira voluntary taxes ni andu milioni 3.5 acio nio twetereire macokanirie mbeca cikinye bilioni 4 trilioni 4 sorry nigetha maundu maria mothe twenda gwika ta bururi mahote guthii na mbere na haha niho thina witu koragwo bwana Kamau tungikahota kuongerera andu aria marutaga taxes voluntarily ni tukuhota kunyihia cost of living ni undu kiria kiratuma turi riu warega kuruta taxes voluntarily nikio tumaga urihio maguta-ini urihio irio-ini ni undu thirikari no nginya cokanirie mbia no nginya ethe mbeca na andu aria maruta cia kuma wira biashara ri ni andu anini koguo magakunyitira ha
mugate kibiriti-inĩ cindano tundu tunini ugakora kaundu kena iria ugakora kaundu kena tax na niho ndingenda kuga twambe to understand ati gutire mbeca ciumaga kundu kungi agiko ni twenda mbeca mihuko-ini ithuĩ enyewe no nginya twambe rutire wira na twitikire mundu aruta wira tugatwara haria ciagirwo ni gutwara tucoke riu twanjie kuria andu aria tucagurite muhakikishe twaruta mbia citu ni ciathie haria ciagirwo ni gwika ate ni guthie cikaruta wira uria ciagirwo hau niho discrepancy ikoragwo koguo wiguaga tondũ ndironire mundu akiuga magavana ni maretia mbia ungirora kinya do opposition metereire dialogue ĩrĩa yathire na mbere ihituke nigetha kuhe ofici ya official leader of opposition ikurugamirwo ni thirikari ikuhe mbeca ni thirikari no marathi makoiga thirikari ndikonganie mbeca makiria ya thirikari ndikahinyĩrĩria na riu angĩkorwo tutionganie mbeca makiria iria twina cio ri na nitwenda kuongerera maundu mangi ma kuhuthira mbeca iria ciho thirikari-inĩ cikuma mbeca cigukima kuthengi muno mheshimiwa Ngunjiri wa Wambugu kuma kuria Nyeri town ungicera matura ma guku Gĩkũyũ-inĩ tondu ni ngugicera kundu na kundu ni ukoraga andu mugayukano uri okuo kuma ria twaikiria kura na ndona we ni wendete muno uhoro wa ũrũmwe niki nie ndathomeire siasa university na tukirwo utetire ni kugayana indo na kugayana pa tungimeta na Gĩkũyũ mahinya wathani cio niguo uteti bũrũri ũyũ witũ uteti ugayanagio na makabira na nikio kuona thirikari yathondekwo andu bakorwo makenda kumenya mundu witu ari ha ithuĩ twiha thirikari na ungithikiriria andu makiuria uguo ri na ni kabira ciothe ciuragio uguo na nimo ni ukuigua matara makuga thirikari ino ina Gĩkũyũ aingi ina andu maigana ona aingi thirutire ona kuo niki ni undu for some reason ona tugutura turuaga tukoiga tutire ukabira no siasa citu kuma haha thi tucibangaga na gikabira haya number 2 wacoka ukamenya uteti-inĩ namba oria muri aingi tari tungikorwo twi rumu ino turi andu 10 tukorwo andu 8 ni atumia cirore mugucira rumu iyo no nginya wambe umenye uhoro wa atumia ndungituika ati mugikara hau mucire cira arume aya eri matuike nio mekuhitukia maundu mao mahinyiriria atumia gutingithio uguo niguo democracy thiaga riu ri twikara uguo tugeciria ta ithuĩ ta andu a kirima tutire majority twitagwo the largest minority in that kuti mundu kinyete 50% uriyo kuti kabile kinyete 50% no ungirora uria twikaga uteti witu 1992 twariaga yukanu hidi ya Moi twagayukana ri Moi athie githurano-ini andu amwe magicagura mwena uyu magicagura mwena uyu Moi nake agicagura mwena uyu Moi agiathana na arathana hindi yo na minority ya kura ati andu eri mari hamwe magiacokanire hamwe ri kuresho ni cigia cinjiri 1997 taguo kiu ni githomo ngwiciria twacokire tugithoma twathie 2002 ri tugicokaniriria kura citu ciothe handu hamwe tukiingiria Kibaki 2007 tugicokaniriria kura citu ringi tugicokia Kibaki na twamucokirie na kiria ya magego andu higa no ati angikorwo ni twathakire hani agiari muci 2017 ri 2013 tugicokaniriria kura ringi citu gikabu kimwe ona hori andu mateciririe no guthie tukiingiria Uhuru 2017 ringi taguo tukiingiria Uhuru tugicoka tukirwa atiri ithuĩ ta Gĩkũyũ ri tuticaguraga ki andu akabira ingi na amwe tugitikia uguo 2022 ruri rwa Gĩkũyũ rwacokanirira ringi this time rwatwara kura here mundu ungi rwaingiria William Ruto githomo kiria turathomire hau na kio twagwo ni guthoma hau for perpetuity na nikio kinya andu ta ithuĩ matari mwena ucio waikagia kura na Gĩkũyũ ari ingi na ruriri ari ingi ni kumenya tungicokanira hingo cithe tungicokanirira ni tukoragwo na capacity ya ku determine no gutongoria bururi uyu na ndu uteti ni negotiation tungikara na kura citu ci handu hamwe kana ni kama utugucagura kana ni Otieno kana ni Kosgei kana ni Musyoka as long as ntwikarite thi tugacira ta Gĩkũyũ tukarikanira ithuĩ twacagura mundu uyu nake atuhe kina hau nikio giatuma wigue ngeri uhoro wa ũrũmwe nigetha tutige kwiciria uteti tutige guthaka na uteti tutige kuhura itheru uteti tumenye uteti ati tungithaka naguo ta riu
handu harariho thiku cirariho ndonete twanjie itherũ rioteti tukariganirwo ati Mũgĩkũyũ in fact ndakenie muno ni kuigwa mheshimiwa Jane Kĩhara arari kera muthenya ungi rotuku ndaigua atariria Mũgĩkũyũ wega muno na uria atwarithagia uteti araugire kuma tene Mũgĩkũyũ arumagirira mundu uria wi thirikari-ini wa kwao uria wi iguru biu niguo tungigia president ithuĩ tuthiaga thutha wa president ucio tungiaga president tuthiaga thutha wa mundu uria ukwiririe president no tutirĩ twaga president tukaga deputy uguo niguo tuthakagira hau riria rimwe twathire mwena wa Saitoti andu makiuga ucio ti Mũgĩkũyũ makiuga ni Mũmathai tugicoka mwena wa Kibaki na hau no twanjie guthaka game kana twina Kibaki kana twina Matiba tukiyananga no haya twacokire tugikiuga ha ni oturi riu umuthi ri tungikira uguo twari na Uhuru miaka 10 ni twaruka na Uhuru fiu wega tura make sure Uhuru ni arikia tamu yake na ndanagirwo gitio handu arikia tamu yake ri na athakia tamu yake na hinya na muthi turoraga thutha ni ona thekaga guthiuruka ngigua andu makiuga ngana Uhuru ndangeinukire ngana ndaririkana irumirie arumirwo agithie kurikia ri ukona andu ma appreciate uria Uhuru arutire umuthi ri Uhuru ari muci hindi twari handu twaciraga na mundu okire akinjira mheshimiwa no muikare na Uhuru ngimani tekarie na Uhuru miaka 10 umuthi ndingikara na Uhuru no ndingikara nake ri muci na rurire no rurenda andu matongorie no rurenda andu metherwo indo thirikari umuthi Uhuru ndangitwethera kindu thirikari ndari no hoti ucio no hoti na ti kurega onake hari ari ni kuhuruka arahuruka ndu nake no mugithi kumwira mwethere no amurio na inyuke mwendaga ate miaka 10 na ingi mbere iyo kamutari ndahuruke njikare na tucũcũ twakwa kuguo nake no nginya tukamuhe opportunity ya gwika ate ya kuhumuka na gitio tugacoka tukeuria haya Uhuru ni arutire wira wake ni rainukire nigetha tuhote guthii kuhita ni undu siasa ni kuhita mundu akorwo githi kuhita tugetha indo tugoka tukagayanira tukagaira andu aitu ri no ugututongoria tuthii tukahite umuthi tukiragana tutekwenda mundu atwe nake thirikari-ini ni muthuri wa guku gwitu Mathira betagwo Rigathi wa Gachagua niwe deputy president na muthuri ucio arathire araruira giti giki na hinya tukionaga ithwe andu amwe turageria kumurugamia turamwita ciugo turamuhura turamuhaka ndoro irarega gwika atia kuhakika kurarema andu aruriri marauga uyu niwe turenda na turikanage Uhuru akinuka ri ari na proposal yake endaga gututigira matha wa Karua muno ungi na gukiuga hihi kethi tuthi na Rigathi wa Gachagua andu magithii kiharo magicagura Rigathi ucio niwe aratutongoria thaa ici na tungienda kuruta wira gucokaniria kura citu handu hamwe tugubatara tucige hau ti acihuthire aca tuciokanirie tumuhe hinya ndu angiaga hinya no ithu twaga hinya number 2 tuotage kuruta wira nake tukamwira ithu twenda kugerera haha niguo andu nake ni arohigire ni amenyire mundu arumagirira andu ri nake akarumira kuri andu marenda gwika kuri andu maroiga uri andu maroiga nigetha akiote guturehera indo ni mahatiri ungi wi hau tiga mheshimiwa deputy president Rigathi wa Gachagua no ni gukiri na atongoria amwe ona amwe tia guku gwitu mwokaga makauga makorota mundu makauga ng'ania ng'ania gareka gwake atarie ucio niwe wagiriria akoyo 2027 woni waku ni uriko hau ha ona reke nyumukanie ukaigua ati Nyeri kwanyure ni murutete president na mukaruta vice president na rimu na deputy president Kiambu ni rutete ma president yeri na deputy prime minister na prime minister Murang'a ugagwo niki miario teyo wa meigua mheshimiwa Ngunjiri wiguaga ate first and foremost mundu ukakurota mundu ta mutongoria ri tutingimuhura kwanza andu akuma nanja ni kuonanio nao ni mararora guku gwitu makona kuri na atongoria na makona atongoria no matongorie muthenya fulani nie kiria ndingiuga twimenyerere muno tutiga rimwe kwiragwo ungithi ukore thigire ya Mũgĩkũyũ ni ukoraga hari ino nio thenge ya guku kana nio ndume ya guku na kuna tungitureka atia turahu tutingihura ciothe no tungihura ciothe nio ituike ni ya thua kana ni ya kuari tuguthia atia no utingituika ati ni weherie ri mbere nigetha ino nini ikinye hau ino nini reke heo kahinda ikinye nayo kidire nigetha hote gukinyira eno engi umuthi tukiaria horo wa Kiambu na Nyeri na Murang'a tukwenda twimenyerere muno examples hi hanire cia 1997 na 1992 kakarugano kau niko kariho kwari na andu baugaga ithwe andu a Murang'a bati ndio gwatukaga inyuĩ Nyeri mwari na vice president
riu na ithuĩ tutuĩke na tugĩe na president tukiruta wĩra wa kũhũrithanio ciongo na twahũrithanagio ciongo nĩgetha tũbangwo nĩguo ũmũthĩ niĩ no njũrie mũno na ndoririe ona arata arĩa marateng'eria ũtau acio matindĩka ndĩndĩ nĩ arata tũrahope nĩ andũ maramwendera wega ti bara ingĩ mararũa nĩ no makona bara ingĩ mararũa tokorwo hena mũndũ ũraigua nĩ arakaririo nĩ rigathi akauga amũrakarie na kuga ndĩndĩ andũ aya arata aya a ndĩndĩ mekwenda meũrie ũmũthĩ tũngĩtuĩka nĩ tũgũtindĩka ndĩndĩ akinye deputy president by 2027 na kĩrigathi twatwara ku. Number 2 rigathi nĩ arekinyirie hau ni ndaririkana ndĩndĩ nĩwe wekĩire rigathi campaign ya gũcagũra deputy president nĩ mekwenda matwĩre rigathi ahĩtĩtie hana nigetha nake ndĩndĩ angĩũka nĩ akũrũnga niĩ ndĩngiuga twambe tweterere tutigathiĩ gwĩkĩra njatũka ithuĩ enyewe kwa wenyewe na ndakenire mũno kũigua baada nĩ yathira no ndonire ndĩndĩ mũthenya ũngĩ kũrĩa Garissa akiuga we thutha wa president William Ruto na deputy president Rigathi wa Gachagua koguo mĩario ĩno ĩraragio ĩrarĩ ya ũteti wa kawaida na nĩ arakĩonekire tukiuma he Rigathi ndĩndĩ nĩwe ũgakorwo agĩtongoria andũ arĩa angĩ no tũcoke twĩkate twĩ na icung'wa na twĩ na andũ angĩ ona ithuĩ tũrĩ ũguo kĩharo Ngai angĩgatũteithia na tũhe hinya. The most important thing nĩ atĩ kahinda gaka gũtirĩ mũndũ ũrĩaga irio rũciũ tũrĩaga ũmũthĩ ndũngĩrwo ũmũthĩ ndũkarĩe weterere kinya next week mũndũ ũramenya rũciũ ũrĩa gwakorwo ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtuonia harĩ irio cirĩ thirikari-inĩ ĩno etagwo Rigathi wa Gachagua turute wĩra na mũndũ ũcio tũmũhe hinya na njugaga tũmũhe hinya ti atĩ nĩ ũndũ nĩ wa gwitũ na ndacokera o rĩngĩ Kamau ona nĩ njũĩ kũrĩ video cingĩethwo gũkũ ngĩhũra Rigathi piũ no harĩa siasa ciathirire twĩtuĩka ũyũ nĩwe twatigwo nake nĩ tũkwenda twĩtĩkĩre ithuĩ ta andũ a rũrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũmũthĩ ũngĩgĩa gathĩna ũteng'ere harĩ we ũmwĩre niĩ mũndũ witũ gũkũ nĩguo kũhana Rigathi. Number 2 thirikari yaikara thĩ harĩa metha-inĩ ya cabinet gũcira mũndũ ũrĩa wĩ mbere ya andũ arĩa angĩ othe nĩ Rigathi mũndũ ũngĩthiũrũka bũrũri ũmũthĩ na ndorio nĩ mũndũ woka gũkũ gwĩka atĩa kana wathiĩ constituency ya ng'ania tũngĩanjia kwaria ũhoro wa mũmbunge ũcio nĩgetha athiĩ constituency ya mũndũ ũngĩ no nginya ahoe mũndũ ũcio rũtha no Rigathi gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ ũmũthĩ na amũkĩrwo arĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ mbeca atangĩtia no etie cia bara no etie cia thitima no etie cia communications kũrĩ twĩna cabinet ministers agwitũ no cabinet minister ũcio nĩgetha arute mbeca kũndũ kũngĩ no athire kwarĩrĩria minister ũcio maiguane Rigathi no ũngĩta cabinet ministers othe merĩurĩ ĩkĩrai mbeca ici hana ici mũtware hana no we mangĩikara thĩ na president marĩkanĩre tũkwandĩka Kamau tũmũtue commissioner kana tũbute ng'ania so hatirĩ bata wa gũtuĩka nĩ ithuĩ twaruta hinya wa Rigathi ũndũ nĩ twathomire gĩthomo kĩnene mũno kahinda kau kararĩho tamu ĩrarĩho ona ũngĩhũra deputy president atĩa ndũkamũtunya mũcara ndũkamũtunya thigari ndũkamũtunya ngari koguo maũndũ make kibinafsi Rigathi maũndũ make kibinafsi agũthiĩ na mbere namo mĩaka ĩno 5 pende tusipe thĩna nĩ hinya wa gũtũteithia ta rũrĩrĩ tũngĩmũhũra kĩũtetirĩ nĩ twamũnina hinya wa gũtũteithia gĩciasa. What does it mean gũkorwo na deputy president a week deputy president arĩ week nĩ kĩndũ nĩ kuga atĩrĩ mbeca cikĩgayo ndarĩ na hinya wa gũthiĩ kuga andũ aitũ nĩ manengerwo indo nĩũndũ akũrio atĩrĩ we nĩ andũ arĩkũ ũraria na ndĩronire andũ aku mena ng'ania rĩu ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwĩra kũrĩa tũgũtwara mbeca ndarĩ na hinya wa kuga nĩ twandĩke andũ maigana ũna ndarĩ na hinya wa kuga arimũ makĩheanwo PSC mũririkane gwitũ gũkorwo na andũ aingĩ. Deputy president angĩaga hinya tiwe waga hinya ta individual hinya ũrĩa ũthiraga nĩ wa gũtũmĩra ta Uhuru agĩte hinya tuge na president because the same example applies ũngĩnina hinya wa mũtongoria tiwe wanina kibinafsi wanina hinya wake wa gũteithia nĩguo nĩ kaba Rigathi akorwo na hinya aregage gũtũteithia tugage warĩ na hinya wothe ũkĩrega gũtwandĩkithia andũ wa kũmũnina hinya atuĩkage atĩ nĩ arenda gũtũteithia no hinya ndarĩ na kĩ tondũ ndarĩ na hinya tondũ mũtiramũnyitĩrĩra good nĩgetha tũhũmũke mũciĩ wa Ngunjiri wa Wambugu nĩ gũkoretwo na mĩario amwe makiuga he bata Gĩkũyũ gũkorwo na kĩama kĩao gĩa kĩũteti no ndaikia maitho na ndataranga kora gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ciama iria ciĩkuo ciũteti no nyingĩ nĩ nyingĩ mũno ndona
ndihota ucigweta ciothe mahinda-inĩ maya ma program ĩno hau ũngiuga atĩ hakũgĩa atĩ na kĩama kia rũrĩrĩ gĩa ũteti nĩ tũgũbatara tuurie tũretha kĩama kĩa rũrĩrĩ gĩa ũteti nĩkĩ kĩama kĩrĩa kĩ thirikari-inĩ ũmũthĩ gĩkĩ kĩretwo UDA niĩ ndacũthĩrĩria ona ithuĩ twari tũkĩruta wĩra wa Jubilee tuga twari na kĩama gitu kĩarĩ thirikari-inĩ twari na kĩama kĩrĩa gĩatongoretie thirikari na kĩama kĩu gĩatongoretie thirikari to nginya gĩkorwo no ithuĩ aiki tũrĩ kuo ũndũ na Jubilee to ithuĩ aiki twarĩ kuo ona ũmũthĩ ndiũĩ andũ arĩa marauga nĩ twabatara kĩama kĩngĩ gũkĩra UDA marauga ũndũ angĩkorwo UDA 47% ya kura ciacoka ciaingĩririe thirikari ciumĩte rũrĩrĩ mũngĩkiuga mwathiĩ gwetha kĩama kĩngĩ gũtakĩrĩ kĩama kĩngĩ mũngĩcokanĩrĩria andũ 47% kahinda gaka ona rĩu rĩ tugakorwo tũkĩgeria niĩ ndingĩũria andũ a UDA makwenda marute wĩra wa gũthiĩ gũtarĩria andũ a Mount Kenya ũrĩa kĩama kĩu kĩrũgamĩrĩire ũndũ ũmũthĩ kĩama kĩrĩa kĩngiuga gĩcokanĩrĩrie Mount Kenya kũrĩa marĩ kuo aingĩ nĩ kĩama kĩa UDA atĩ tũtirĩ tũraingĩra kuo toko nĩ ũndũ tũtirĩ twoka kũiguithio uma kĩama kĩrĩa tũkeigwo ku ithuothe andũ arĩa marauga nĩ tũgũbatara kĩama kĩmwe mena point ũndũ nĩ ũrũmwe maretha no to nginya twanjie kĩama kĩngĩ no tũingĩre iria cirĩ ho na tũingĩre tũrĩ ithuothe kugo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩte rĩu rĩ ndĩngĩthikĩrĩria deputy president na ndĩmũrore wega rĩ tucoke tuikare thĩ ta andũ arũre tuge nĩ tũgwĩka tũgũthiĩ kĩama gĩkĩ akoragwo tuingĩre tũrĩ ithuothe tuingĩre tũrĩ ithuothe twaingĩra kũu rĩ na tuingĩre na ũritũ mũndũ arehe mbeca ciake arehe uge wake wa hakiri arehe ũingĩ wake wa andũ tuingĩra kĩama kĩu gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩtũria handũ ha gũtuĩka tũranjia rĩngĩ kuma zero tuke atĩ nĩ kĩama tũgwetha na haha kang'ania tũthiĩ tũkagũre twanjie kũrecruit andũ njiguaga kĩna andũ members milioni 7 tũngĩthiĩ tũingĩre milioni 3 na nuthu tuke nĩ kuma Mount Kenya rĩ kĩama kĩu gĩgĩtuĩka gitu kĩama nĩ gĩatuĩka kĩanyu nĩ mwakĩoya twagĩkĩoya good ndenda tũhũmũke no wona twacoka nĩ tũkũrora kĩũria kĩ haha kĩa mũndũ etagwo Chris Kanyarĩ kuma Tumaini Nyandarua nĩ aratũgeithia Mheshimiwa wa Ngunjiri agacoka koiga no ende kũigua mawoni maku igũrũ rĩgiĩ high taxes wastage and corruption nĩ kwenda kũigua ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ taxes wastage o ũndũ ũmwe na corruption etagwo Chris Kanyarĩ kuma Tumaini kũrĩa kaunti ya Nyandarua tũhũmũke ro hanini nĩ tũracokereria kwa ndagĩka nini twĩna Mheshimiwa wa Ngunjiri wa Wambugu.